Miaka ya hau kabere thibitari uyu wa Pumwani woekaine na ritwa riuru kumana na motungata matabacĩrĩirio maria makoragwo kuo kwambĩrĩria uici wa ciana rĩrĩ atumia maragia kuheo ciana ici onginyagia atumia ya gukorwo na mathĩna ma uciari thutha wa kũgĩra ciana gũkũ. No ende kwa kahinda gaka thibitari uyu ni wegĩire na ngumo njeru o ne thutha wa thirikari ya county ino gutigirira ate utungata kore muingĩ ni wagacĩrithio mĩhang'o ino igitongorio ni dagitari mwangangi muikariri munene wa Bondi ino njeru. So that is being worked on. So despite the challenges, I think everyone in the management and the team and the partners are really working hard to ensure that we improve on the good work that you're already doing so that we can become a center of excellence. Akiaria na andiki a mohoro hari itena ria mwanya ria guthurima uruti wa wira thibitari-ini uyu Mwangangi neretheire imwe ya mitaratara iria makoretwo makigathika hari kwa kahinda kau ka mieri inana na kuringana na dagitari mase riu ni magacĩrithitie wodi cia atumia arito hari itua rĩrĩ rĩcũngĩrĩirie atumia makiria ya 67 uthaitagirwo kwa ihinda rimwe. After the process of personalization that will take roughly 3 hours since it's an automated machine, we also get another sample of the donated human milk and take for another culture. Muikariri gete oyo ni athĩrĩirie ati uthundũri wa Pumwani mashinani uria ugukorwo ugikika wiki ino ni ugutigirira atumia ni mafundithio maingĩ megie kuheo ciana guku akiongerera ati maabitha othe a ugima wa mwĩrĩ ni maranyitanira kugacĩrithia mubango uyu. So far so good. When the bank started, there was great support from our donors. But a year later, the bank has been fully operational under the hospital and the county, and we can really confirm that it has really been of great help, mostly to the Pumwani and to our neonatal unit. Bondi ino ni thing'ĩrĩirie ati matua maria magathĩkĩtwo ni marahotithia ciana iria iraciarĩrwo thibitari-ini uyu cikorwo na motungata mega na oho kwiranira kurutithania wĩra na thirikari ya sakaja na niguo kuongerera namba ya atumia aria maraherwo ciana gũkũ. Services that we offer here that attracts so many people outside here. We usually have a number going to up to 120. So the major issue is the shortage of resources and equipment. But despite all those challenges, we are able to nurse these babies and the mothers goes home with a smile. Ngĩribotera Muthingi TV, ngetwo Wairimo wa Kimani.